Ndege ĩrĩa ĩrakuĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Malawi, Ndagĩtarĩ Saulos Klaus Chilima, na andũ angĩ kenda ĩraumaga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Lilongwe yerekeire kĩharo-inĩ kĩa Mzuzu, no kumana na itũmi cia gũthũka kwa rĩera ĩragwa mũtitũ-inĩ wa Chikangwa. Akĩanĩrĩra gũkua kwa mũnini wake, president wa bũrũri ũcio Lazarus Chakwera augĩte thutha wa gwethana na ndege ĩyo kwa ihinda rĩa mathaa 24 ĩcokete kuonekana ĩthũkangĩte makĩria na andũ othe arĩa mararĩ ndege-inĩ Force aircraft MAF-TO3 left Mzuzu Airfield and landed at Kamuzu International Airport at 7:48 a.m. to carry the Honorable Vice President to Mzuzu to attend the funeral of former Attorney General and Minister of Justice, late Honorable Ralph Kasambala. Mũnini wa president hamwe na andũ angĩ kenda mararĩ thabarĩ-inĩ magĩthiĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma minista wa tene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kariuki wa Wambũi.